kĩngĩ nĩ mũndũ na ndiraririkana no waheire kuma ndarwara ngariga nĩ ũndũ wa kũrakara marakara magakĩra ngariganĩrwo nĩ maũndũ. In fact mwanake ũyũ nĩ ũkũcite ngwĩciria ndwari yaku na niĩ ndirarĩ handũ nĩ no nĩ gwĩciria Ngai ndarora ngona rĩngĩ twerekeire kũrarĩra niĩ ngaigua ta ingĩgũrũka na ndamenya tũtirararĩra nĩ ũndũ wa kwaga mbeca tũrararĩra nĩ ũndũ wa mwana wakwa ũrĩa njiarĩte. Ngai aromũkania. Ngatho cia mwanya mũno makĩria mwĩroreri witũ wa Gĩkeno TV ũndũ ũmwe na Movies TV na toguo ũrakĩona ũmũthĩ nĩ tũcereire mamu witũ Nyambere na ũũ nĩ thutha wa mũndũ gwĩtwo Mary wa Heze Ndung'u gũkorwo akiuga atĩ nĩ akoretwo akĩgerera kahinda karitũ na twanaigua nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ kwa ihinda iraya, nĩkĩo tũgĩkinyĩte gũkũ thutha wa video ĩrĩa Mary wa Heze Ndung'u erĩga gũkorwo agĩka nĩgetha mamu akorwo agĩteithĩka. Na ndikĩrĩ wika, ndĩrĩ na mũruna wakwa mwena ũrĩa ũngĩ ũgwĩtwo Movies ambe atũgeithie nĩgetha tũkĩambĩrĩrie. Thengiũ mũno Gĩkeno TV na ngakũnyita ũgeni mwĩroreri witũ gũkũ nĩ kwa Movies TV oro hamwe na Gĩkeno na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũcereire mam nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake nĩ tondũ harĩ na maũndũ merĩ kana matatũ marakoretwo marĩtie hamwe na mũndũ ũĩkaine ta Mary wa Heze Ndung'u, na nĩkĩo twakĩmũcerera mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkĩmũigue one on one na oho mafans make makĩmenye ũrĩa gĩkoretwo hana. No mbere nene reke ambe tũgeithie. Mam, nĩ ũkũgeithia andũ? Noguo ngwĩka. Nĩguo oke thengiũ. Nĩ ndamũgeithia inyuothe arata akwa na nĩ ndacokia ngatho, nĩ njoketie ngatho mũno nĩ ũndũ wa airĩtu aya gwĩciria ũhoro wakwa na gwĩciria ũrĩa tũngĩaranĩria na inyuĩ. Nĩ ngoretwo itekũigua wega kwa ihinda na rĩu rĩrĩa marakĩnjiria nĩ mekũnjĩra ndĩrakĩmera moke twaranĩrie tondũ mũndũ nĩ kĩĩga kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ, na rĩu ũhoro wĩgũkinya hau nĩ wagaga gũkorwo wĩ wa mũndũ ũmwe na akabatara ũteithio wa mũndũ ũrĩa ũngĩ gwĩthĩna kana gũtarĩ. Tondũ nĩ harĩa mũndũ akinya mũico. Mwĩrĩ wakwa nĩ ũkoretwo ũgĩthĩnia no rĩu nĩ ndaigua nĩ twakinya handũ ndaigua nĩ ũrathĩnia mũno harĩa rĩu itangĩhota niĩ, na nĩkĩo ndĩragwĩta we na nĩkĩo tweciria kwaranĩria nawe nĩ tondũ niĩ nĩ ndaremwo, nake Ngai akũrathime ũgĩtũteithia harĩa ũkũhota. Mamu no nyende tũkorwo tũkĩmenya wanjirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ rĩ, no ũkorwo ũgĩtarĩria eroreri oro hanini twanjie hau. Reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ ngoretwo ngĩthĩnio nĩ mwĩrĩ, kũrĩo nĩ nda, guo mahĩndĩ kaũndũ bani, no ndĩrakĩnyuaga ndawa kana nĩ ngoretwo ngĩnyua ndawa na gũthiĩ thibitarĩ, no nĩ gũkinyaga handũ ũkaigua rĩu ũhoro ũcio nĩ ta warema we, ũmenyo waku nĩ ta wakinya mũthia, na ndĩreciria rĩu wega nĩ kwĩra arata akwa nĩgetha rĩu mandeithĩrĩrie tondũ nĩ ta ndaremwo. Nĩ harĩa nginyĩte. Nĩ gũturwo nĩ mahĩndĩ, mwĩrĩ? Nĩ nda na mahĩndĩ. Na gũturĩte gwa kahinda kaigana atĩa rĩu? Ya mĩeri yakwa ta ĩtano ngoretwo ngĩturwo, rĩu ũkaigua rĩu ũhoro ũcio nĩ wakinya handũ we nĩ wakinya hinya waku nĩ wakinya mũthia na kũremwo nĩ gũthiĩ. Mwaka mũhetũku nĩ tuonete bado nĩ wathĩnĩtio nĩ mwĩrĩ. Is it the same process kana nĩ ndwari the same yokire ĩyo nĩguo kwambagĩ njuge nĩguo ndambagĩrĩria kũigua ũru hanini hanini, ngagĩthiĩ thibitarĩ nganyua tũtawa ũguo ngaigua nĩ ndahorererwo, ndĩrakinya handũ ndĩraigua rĩu ũhoro ũcio nĩ wakĩra. No ũkĩaranĩria na Mary mam rĩ, nĩ tũronete
yani wĩitũrũrĩte na njĩra nene ũhoro wa mũrimũ na oho ũratarĩria nginya mathĩna marĩa ũragerera nginya mbeca ciaku kũrutwo na mafans maku nĩ mamakĩte mũno tondũ nĩ ũhoro wa ma tondũ ndingĩkĩhenania nĩ mwanake wakwa kũrutaga mbeca ciakwa akorwo nĩ mawĩra marĩa tũkĩrutaga ũkona akorwo nĩ andũ acio arĩa tũrutithanagia wĩra nao matũma mbeca thimũ-inĩ yakwa ndimenyaga ũrĩa arutaga niĩ ngakorwo ndĩna thĩna mũingĩ mũno ona ngĩendaga ona gũgĩtwara thibitarĩ kũu ngaigua nĩ nemirwo tondũ mbeca igĩkinya niĩ ndĩonaga nĩ harutwo mbeca cigana ona mwanake wakwa akaruta na ndirĩ mwanake ũngĩ tiga ũmwe wĩtagwo Maina na nĩ atuĩte mũici na nĩ ũru mũno no ũhoro ũcio ndũngenetie ona hanini tondũ mũndũ arĩ gũkinya hau atĩ mbeca ciaku we wona watũmĩrwo na nĩ cia mũrimũ akaruta rĩ mũndũ ũcio ndarĩ na bata nawe ena bata no kue kana tiguo githĩ mũndũ arwara mũno aga gũteithĩka kana mũico wa mũrimũ rĩ nĩ mũndũ ti gũkua kuaga angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũratũmĩrwo mbeca na hĩndĩ ona ndirerĩte andũ ũhoro wa gũteithio mbeca iria thũkũmaga ndatũmĩrwo rĩ kũrĩa ndakĩruta mawĩra makwa marĩa ndutaga rĩ ũkona mbeca icio gũtirĩ akorwo nĩ mbeca cia YouTube kũrĩa one ũkona nĩ arutire atĩ tondũ ena akĩrĩ na ũgĩ mũingĩ kũngĩra wa gũgĩthiĩ agakĩruta itarĩ hakuhĩ rĩu ũhoro ũcio nĩ ũthĩnĩtie ngoro yakwa mũno na ngaigua ndĩ mũrakaru mũno na reke ngwĩre ndĩmwĩre ciana hau nĩho mũndũ egĩragĩra kĩrumi tondũ ndingĩaga kĩndũ hakuhĩ mĩeri ta 7 ũguo niĩ itarĩ ndona mbeca cia YouTube na nĩkuo tũteithĩkagĩra na kũndũ kũngĩ rĩu kwa music tondũ ũcio nĩguo wĩra wakwa rĩu ũkona kũrĩa guothe ndĩrarĩhwo nĩkuo athiagĩra mbeca magĩcoka makĩnyitana na mũtumia na ndingĩaga kuga ũguo mũtumia mũru mũno mahanaine rĩta mĩkora ĩrĩ rĩu niĩ gũkũ ndĩna kĩndũ mĩeri 6 ũguo kana 7 ona matiũkaga no nĩ kũigua Maina ta rĩrĩa aruta mbeca nĩ akũhũrĩra thimũ mamu ũrĩ okuo rĩu ũkaigua tarĩ gũkũnyũrũria na hĩndĩ ĩyo mbeca ndũrĩ nĩ marutire niĩ ona ndĩikarire mũno ngĩkamenya mbeca nĩo marutaga tondũ kũrakinya goro hĩndĩ ĩrĩa tũrĩhagwo ngona mbeca gũtirĩ ngarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kana nĩ nyĩmbo ciakwa cingĩthiĩte thĩ ikaga gũkĩgũrwo no rĩrĩa ndacokire ngĩhingũra ngĩona mbeca iria kwanja mũthenya ũrĩa ndamakire nĩ mũthenya ũrĩa ndamenyire ũhoro ũcio ngĩhingũra YouTube ngĩkora ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo 60,000 ngĩcoka ngĩona oro rĩmwe irarutwo ndĩ hau ngĩonaga nĩ ũhoro ũcio nĩ wamakirie mũno na ciana gwĩka ũguo nĩ gwĩka ũru mũno tondũ ona nĩ kwĩyethera kĩrumi tondũ kũu no ta kũraga mũndũ na ndikĩrĩ wĩra ũngĩ ngĩrutaga does it mean mwanake waku nĩ akoretwo agĩkũmanage social media ciothe na nĩ ũkoretwo nĩ wamwarĩirie ũkĩmwĩra hihi nĩkĩ arakorwo agĩka ũũ reke ngĩgĩkwĩre ona kũmwarĩria kũu ndũngĩona ha kũmwarĩrĩria tondũ nginya nĩ acenjirie thimũ you can't imagine thimũ ĩrĩa akora rĩu ndiũĩ namba ciake cia thimũ ũmũthĩ ndiũĩ kũrĩa ikaraga nĩ athamire kũrĩa ndoĩ rĩu aca gũtirĩ tũtiũĩ kũrĩa ikaraga rĩu kũrĩa arutagĩra mawĩra macio ma ũici rĩu niĩ ndiũĩ na rĩu tondũ mwanake ũcio no akorwo rĩngĩ nĩ kũhĩtũkĩra interview ĩno rĩ ũngĩmwĩra atĩa tũteherete hau niĩ no ndĩmwĩrie ndĩ mũrakaru tondũ mwana ũcio wakwa ngĩmũciara arĩ kĩonje na niĩ ndamũtwarire thibitarĩ ngĩmũthondekithia mwana wakwa ndathiaga na magũrũ ihinda inene mũno nginya agĩgatuĩka wa gũkĩhona kũndũ ndatũraga ndĩmũkuĩte na nĩ mũndũ mũnene ngamũtwaraga thibitarĩ no njigue ruo mũno angĩkorwo niĩ ndekire ũguo wothe nĩgetha mwana wakwa atũre muoyo ndĩmuonage na niĩ rĩrĩa ndĩrarwara we nĩ kuoya mbeca ciakwa aroya mbeca ciakwa nĩkĩ aroya mbeca ciakwa nĩgetha ngue njehere which is very bad na ngoro yakwa nĩ ĩiguĩte ruo rũnene mũno tondũ ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩhoya mbeca o ũndũ na ihinda rĩaguo tondũ ũtarĩ ndũrĩ no rĩu ta rĩu rĩ ta rĩu tondũ ndĩrona tũbeca tũu rĩ kana tũu ndĩhagwo nĩ andũ acio kana andũ arĩa nyendagĩria CD rĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩhoya ndiagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra mbeca tondũ mũndũ ahoyaga nĩ kwaga
no ituĩkĩte atĩ mwana waku ũroka agathiĩ aka-accessaga mbeca ciaku kũrĩa irĩ, kũrĩa ũrarĩhĩrwo, akoya agathiĩ akahũthĩra na maũndũ make, na mũtumia ũcio manyitanĩire nake, tondũ mahana mĩkora ĩrĩ. Ndiramaka nĩ kuuga ũguo tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ ũru mũno tondũ rĩu rĩ, ũrĩa arakĩenda rĩ, na niĩ nĩndamũrerire na ngĩmũkinyia hana na ngĩmũthomithia na maũndũ marĩa ekaga rĩ, no niĩ ndĩkĩmũteithĩtie. Rĩu rĩ, agacoka agatuĩka atĩ rĩu niĩ handũ ha tũtigane arute wĩra wake ũrĩa kwagĩrĩire, okĩra rĩmwe kana akanjĩra akone haha ndeithĩrĩria mami, na ndirĩ ndaga kũmũteithia. Agatuĩka atĩ rĩu nĩ mbeca ciakwa arĩoyaga, rĩu niĩ ndirĩhotaga gwĩteithia rĩ, niĩ nginya njagage gĩa kũrĩa rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũndakarĩtie mũno. Na ena mĩaka igana? Ena mĩaka 25. Ti mwana atĩ ũtaramenya ũrĩa areka. We okorwo we nĩwe mwana ũcio mam arakorwo akĩarĩrĩria ũhoro wake, nĩ ũrakĩigua ruo rũrĩa akĩrĩ naruo, no wega ũgĩe na kahinda ga gwĩcokia, tondũ mũciari ekũrakara hatiũkaga wega. Nĩguo no ũkorwo ũkĩnyitwo nĩ kĩrumi raithi mũno makĩria, koguo ũkohere ũkore mamu wanyu ũmwĩre ndekire ona nona na nĩhoete mũhera. Etagwo Maina, ona andũ aingĩ mũno nĩ mamũĩ tondũ nĩagĩkoretwo gũkũ music-inĩ. Ndũkanakinye handũ Maina ũkerira rĩrĩa mamu wanyu atagakorwo ho, uge kaba ingĩacokete rĩrĩa eho ndĩmũhoe mũhera. Mũthenya ũmwe tarĩu ona ciumia igĩrĩ ti thiru, ndamwĩroreire haha ndagũthiĩ thibitarĩ, ngĩona mbeca ciakwa ciambĩrĩria kũingĩra, ngĩona iraingĩra ikĩrutagwo, ngĩrigwo nĩ atĩa ingĩmwĩra. Mũndũ ũtarĩ tha nyamũ, ndaririkana ũrĩa ndanamũkua niĩ ngĩigua ruo rũnene mũno. Na Maina ena family? Ena family, no ona mũtumia ũcio makoragwo nake rĩ, onake ti mwega tondũ nĩ mũtumia tani. Nĩagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra nĩ ũreka mami wanyu ũru ta mũndũ mũgima, tondũ nake no mũtumia na nĩ araciara o ta niĩ. Na rĩu mwĩroreri no akorwo akĩrigwo thaa ici ũguo, okorwo Maina akĩrĩ na namba ciaku cia thimũ, tokorwo he mũndũ ũngĩenda gũkorwo agĩgwĩkĩrĩra kĩndũ ararigwo kana agũtũma ningĩ cikorwo nĩ ũgeretie ũrĩa ũngĩona namba ĩngĩ. Rĩu onakorwo ndacaria namba ĩngĩ rĩ, ende kũruta no arute tondũ mũici nĩ mũici. Na reke njuge niĩ njagĩrĩirwo no kũhũthĩra o namba ĩyo, na nĩ ndĩrarĩ na meciria ma rĩrĩ ma kũhũthĩra watho tondũ ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo. Ndĩ ũndũ ndĩreciria no hakĩrĩ na kĩhoto, na mbeca icio nĩ irakĩonania cithiaga thimũ-inĩ yake. Kahoya Maina mwĩroreri witũ nĩ ũgũkorwo agĩkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ Triple M, na nĩ ũgũkorwo agĩetha mamu wao na njĩra ya naihenya. Na tũkĩeherera ũhoro ũcio rĩ, nĩ tũiguĩte nĩ ũrandĩkĩte atĩ hena mwana waku ũngĩ mũrwaru, na andũ rĩngĩ no makorwo rĩngĩ makĩenda updates icio, na ndiũĩ ũndũ ũcio ũkũũtheria atĩa tondũ nĩ ũndũ ũragĩteng'erire mũno kũrĩa nenda-inĩ mũthenya. Ũcio nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ũyũ mũirĩtu wakwa mũrwaru ũka Wanjirũ. No akorwo agĩkuhĩrĩria haha. Ona nĩ tũkũiganĩra ithuothe? Ikara Mũmbi, onawe nĩ ũkũiganĩra. Ikara haha Wanjirũ. Mũirĩtu nĩwe ũyũ. Mũirĩtu nĩwe ũyũ, na andũ aingĩ mũno nĩ mamũĩ. Arakoretwo mũirĩtu mũtungu mũno rĩrĩa atarakĩrĩ na thĩna. Rĩu ahana ũguo rĩu ũramuona ahana akĩrwara. Nĩtũgĩkoretwo nake haha. Thĩna wake mũnene wanjĩrĩirie rĩ, na nĩ ndwari ĩhana atĩ no ũkorwo ũgĩthereria mwĩroreri. Niĩ Wanjirũ rĩ, arokire mũrwaru ũguo nĩ kwĩrwo ndĩreragwo arĩ gwitũ mũciĩ gĩcagi kwa mami witũ. Ngĩkiuga nĩ agĩũke nĩgetha ndĩmuone na tũmenye ũrĩa tũgũgĩka tondũ ndũngĩkĩrekereria mwana waku. Rĩu oka nĩguo tũrabangaga ũhoro wa ũrĩa angĩgĩthiĩ thibitarĩ na arorwo ame Wanjirũ ndahana ũũ, ona andũ aingĩ nĩ mamũĩ. Wanjirũ akoragwo nĩ mũirĩtu mũtungu mũno, na ndakĩmwĩrire oke nĩgetha rĩrĩ menyo nĩ ũrĩa ahana
tondu kuma hindi warwara ndirakoretwo ndamuona nigetha ona tumenye uria tungigika nigetha onake agitwarwo thibitari riu aratwarwo thibitari naki na mbeca ciothe ni ithire na mũrũ wa nyina uhoro undakaritie muno ni na Ngai angiromukania na to wega riu he kindu bado airori matari maranyita muiritu arwarite ndwari iriku Wanjiru thina wa uraigua atia kana ni kuwi murwaru ki riu ni honu we ni monu na riri na kuhana tarariganirwo ni maundu ti monu Wanjiru ndahana uguo ona ni aroneka ona riria tukorirwo tugikinya guku guo mwiroreri ni ungi muwi Wanjiru ni akuona Wanjiru ndahana uguo ndakoragwo hana uguo ni murwaru na ni uhoro umakitie muno ni tondu ona Wanjiru akeria ni ukuigua ringi ni araria akihingicikaga uguo riu uhoro ucio wakinya hau ngaigua kindakaria muno tondu mbeca tu nyonaga ona korwo ti nyingi ni ciganite gukorwo igituteithia riu ucio ni uhoro wa maria mandakaritie muno wa Maina wina Maina wina Wanjiru ukiri na mwana ungi ni ndari na muiritu ungi wakwa uretagwo Grace Wairimu ni erigite kuragwo ndikiri na mwana ungi tiga aya eri ni uhoro wa kĩeha muno mwiroreri ciana iria mamu witũ Nyambere akoretwo nacio kana iria atigarĩtwo nacio umwe ni ucio uramuhahithia arakorwo akimũiya mbeca ciake cia social media iria arakorwo agitumirirwo ni andu na ungi niwe uyu ukiri haha uguo ni murwaru koguo haria at least angiona gukorwo agiteithika no hakorwo no ukorwo gikara okay riu ona Mumbis niguo ngugaga atiriri mam ona tuge no menya ciana ciakura mundu ugaga ni cigamũtirithia ũkũrũ-inĩ na ni urona gwa kahinda gaka ciana iria cibatie gukorwo cikirugama na mamu witu nicio kwi umwe uramuhahithia ungi ni murwaru koguo nie nawe ni ithuĩ tũngĩtuĩka ciana ciake tukorwo tukimuteithĩrĩria waigana wa 50 nigetha akorwo agithie thibitari na riu ndio uria tugwika ni ugo horo wa guthie gwa borithi nigetha mbia iria riu andu magukorwo magiguteithĩrĩria nigetha uthie ukarigitwo cikorwo cigiguteithia na ni nguririkana he muthenya ndio kana ni last year ni tweritwo wahota guthie bururi wa nanja uthie ukarigitirwo no ndiathire tondu ti wega kuhenania ndiathire kwahanikire atia ndeciririe thondekerwo ro guku uria werutĩire gukorwo agikũrigitithia bũrũri-inĩ ũcio bado no guteithagia aca hindi ĩyo twaririe ũhoro ũcio no ngĩgĩthira tona ndagĩtuire rĩu akorwo nĩ mbeca iria ndonire mbeca nini ngĩgĩthiĩ thibitarĩ rĩu naguo no thĩna ũngĩ naguo ta kĩũndũ kũriũka ningĩ kũigua ndũrĩ na hinya mwĩrĩ na mamre hindi ĩyo nĩ kwandĩkwo nĩ ũgũthiĩ bũrũri wa nanja nĩguo ndabangĩte nĩguo wabangĩte kwĩ mũndũ ũngĩyũria hindi ĩyo rĩ mũrimũ ũyũ wĩnaguo thaa ici rĩ nĩguo watũmaga ũthiĩ aca rĩu nĩ thĩna ũngĩ wa nda kũigua na arabu rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ngoretwo ngĩgerera ma ciana ciakwa rĩ onaguo no contribute nona tondu angĩkorwo nĩ tarĩ mwanake wakwa ũrĩa tũrarutithanagia wĩra nake rĩ Maina akorwo nĩ mbeca ciakwa ndarĩhwo kũrĩa ndarĩhwo tene ndĩramwĩhokaga na ngamwĩhokera maũndũ maingĩ kwanja kuma hĩndĩ ĩyo ndarwarire hĩndĩ ĩyo mbeca ciakinya na Maina magĩcoka na mũtumia ũcio moyanire nake tondũ mahanaine nĩ andũ oru magĩthama harĩa maikaraga na kũrĩa ndoĩ you can't imagine atĩ ndingĩhota kũmona na ndingĩhota kũmenya kũrĩa marĩ rĩu mbeca ona cioka mbeca ciakwa cioka
magathi makagira uria ndamwiraga ndamutumaga ngirire na akarehe ni uguo riu na ndingimona kuria mari na ndiu kuria maikaraga no mbeca nyonaga you can't imagine mbeca riria cioka ri cia ikirutwo ni ndiramuona akiruta uguo no ndiu kuria ri mwene nyumba ino tondu ni ya gukombora guku ndiri he is a very good man na Ngai amurathime nie ni nginyagio na mieri 3 itari ndariha nyumba na ndanie ndari anjuria kiuria kana akanjira ni ngukuigata whatever ndukamake mbeca cioneka ni ukurehe Ngai amurathime na tukiingira hau ha nyumba ri niho nyuma njuke TPM tondu ni watariria maundu macio koretwo kigerera mam na mbeca uria cikoretwo cigikiruta na hari mundu ungienda kumenya thaa ici ri ura survive atia hari na kuria nyumba nituona ni ya gukombora maundu macio mothe ri ura survive atia nigetha tugikinya ni kuhe mwiroreri witu namba nigetha mafans maku metikire gugusupport no twire uria thaa ici ukoretwo hana tondu ukiri murwaru hena nyumba Freds na Ngai amarathime njuta no ugwate iganona riu ri ke njuge ni aingi ni aingi na ona amwe ndimoi you can't imagine tondu kuri andu aingi muno mamenyete uhoro ucio ni nyonaga ringi ndatumirwo mbeca ni mundu no na ndimoi na no ukorwo ringi wina arrears cia nyumba tondu hakiri na kiria bili ya thibitari hena arrears ndakura tariu nyumba ino ri ina mieri 3 ni ndarihire mweri umwe ri mieri 2 ndirihite na ndungigwa muthuri ucio akinegena na Ngai amurathime no korwo hiyo rihaga mbia cigana nyumba he mundu ungiuga reke ndihe murehire mieri 3 mieri 5 tamaka ndirariganirwo inya ndirarigana turihaga mbia cigana 8,000 sorry ni cigana 15 ni tugukoretwo twirwo hau gabere mwiroreri witu ni mundu gwitwo Miri wa Hesse ni tukwitwo mam ni arariganirwo na ngwiciria mam ni uragio muno ni mwanake ucio ni urakari guothe mundu ndangia kurakara tufati kwerewa station ya mam ni twakorwo tukiariririo hena murata wake ha tutiuretagwo we friend she is murata wake ni uratwira arihaga 15,000 nyumba TPM na kwina arrears ya mieri 2 ndarihite ni arakorirwo ariha mweri umwe no bahati gukura road ndakoretwo akimugia na ndamaingataga na niona hakiri na mwana murwaru koguo mwiroreri witu no tuhoe muno nyumba tindihe hena mwana murwaru hena ndawa no tuhoe muno tugikira namba ya mamu witu hau please mwetikire kurugama nake ana tunyira nyimbo citurathimaga nginya umuthi uyu ona ndikana ni kuririkana gutuhutiria rimwe andu itu arutwo moririe mwathani inyue mwati andu itu na indo mukarihwo maita igana na tuongererwo thumbi uria tabuthaga maita igana na tuongererwo thumbi iria tabuthaga ndaigua ndi murakaru muno ni mwanake ucio ndamwira mwanake ucio agiciarwo ari ta kionje na turaga mugongo ni ndaturaga nake mugongo ndimutwaraga thibitari ndona we ndari na thanani ona hanini ona ndangĩnjĩciria ona handũ ha kũndeithia ona handũ ha kũnyita mbeca ici akorwo nĩ ciakwa akĩndehere ndakanyongerere nĩ kuoya mbeca ciakwa yani njehere nĩ njiguĩte ruo rũnene na itangĩhota kũmuohera no mwathani andeithirie mũno na
inyuĩ ciana reke tũtige tu kwarĩria o Maina tondũ tokorwo na he ciana nyingĩ cikoretwo Ihana cigĩka ũguo ũguo. cihana ũguo Mumbi, ona aciari aingĩ mangĩtua kwĩitũrũra haha no makorwo makiuga mwana mũciari ang'ang'anaga na mwana e mũnini, rĩrĩa waneneha mwana at least be good to Tarĩu your gũkũ gũtiarĩ parents. kĩndũ gĩa kũrĩo ta hĩndĩ ĩyo maratũmĩte mbeca iria maratũmire last kĩndũ 5 days ago, na hĩndĩ mbeca ici ciakinyire rĩ ngiuga atĩrĩrĩ haiya nĩ meka wega Maina ndanakorwo oya na hĩndĩ ĩyo na mbere ĩyo rĩ kwarĩ mbeca ingĩ ciakinyĩte 93,000 ndakwĩra atĩrĩrĩ mbeca icio rĩu Maina aragucia haha ndĩo haha ngĩonaga Nĩ ahũthagĩra kĩndũ ndiũĩ wa rĩu tondũ ndingĩenda kuga ĩĩ kana aca tondũ ndingĩenda kwaria maheni no ndiũĩ no wende hihi rĩngĩ ta arata aku kana ona arĩa artist amwe makorwo hihi agĩethwo arĩrio tondũ nĩ abatiĩ gũkorwo agĩethwo rĩngĩ nĩ andũ mwanarutithania nao wĩra. Ke njuge atĩrĩrĩ kwarĩrio no warĩrio but harĩ mũndũ wa kwarĩrio na rĩngĩ wa kũhũthĩrĩrwo hinya tondũ nĩ ũkuona mũndũ ũcio ti rita rĩa mbere tiga nĩ itaragia nĩ agũkaga kũiya which is very bad. Rĩu rĩ arĩre nginya ciringi 400 nĩoete rĩngĩ na ndiũĩ kana ona your friend rĩngĩ no mind no tũkorwo tũngĩkĩaria nake twakĩrĩkĩrĩria na mam tondũ nĩ aroneka nĩ akũnyitĩrĩire mũno. nĩ tũyaine nĩ mũrata wakwa ũyũ wa matukũ maingĩ mena ũyũ ũngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nake thutha wa gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na mama na tuma hau ũguo ha mwana na Maina nĩ wega ũkorwo ũgĩcenjia tondũ ona ngĩrora Mumbi niĩ ndĩrona ndwari ĩrĩa mamu akĩrĩ nayo mũno mũno nĩ ya meciria gwĩciria na nĩ ndĩmũthomithĩtie na ndarĩ oka gũkũ ndĩna mbeca ngaga kũmũhe nĩ ndĩmũheaga tondũ mũndũ rĩ mũciari athũkũmaga nĩ ũndũ wake na ciana ciake ndirĩ ndamũima kana magakorwo mena thĩna ndĩna kĩndũ na kũrĩ hĩndĩ onao makoretwo methĩ na niĩ ngamateithia rĩu akona rĩu niĩ rĩ mbeca ici ndĩrona rĩ niĩ anga ndirĩ mũgĩ ndirahota gũcibanga wega kona we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kuoya mbeca icio noe ciothe abange tondũ nĩwe mũbangi mwega rĩu rĩ nĩwona rĩu ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũru nĩ ũru mũno na ũtanoka gũkerira baadaye no wega ũke thaa ici ũhoe mamu wanyu mũhera tondũ mũciari ona hĩtĩirio atĩa nĩ mwana no nginya arĩkuohera na agũthikĩrĩrie koguo gũtanakinya handũ hakinya agũikia mĩario ĩgoka gũgũthĩnia matukũ-inĩ maku ma marigĩrĩrio-inĩ no wega ũke ũcũnge mũhera na noguo tũgũkorwo tũkiuga ndiũĩ kana mamu hena kĩndũ ona ngarigwo atĩrĩrĩ ũndũ ũmwe mũtumia ũcio akoragwo nake rĩ we githĩ ti mũtumia tani eroragĩra mũthuri wake akĩherithia nyina akarora akerorera mbeca igathikagĩrwo cia nyina mũrwaru agoka ona ndamwenda maica makwa ona kwanja ndĩramwĩrire niĩ matikanaciare mwana mandue nĩguo ndĩrameria tondũ ndingĩenda ũhoro wao ona hanini tondũ kũu nĩ kũraga mũndũ what's the difference rĩrĩa mũndũ oire mbeca ta icio na ndakũhoire mwana ũcio nĩ ndĩkĩmũthomithĩtie ona nĩwe weremeirwo nĩ gũthoma agĩkinya form 4 nĩwona na kũmũtungata na nĩ waigua rĩ kĩonje niĩ ndathiaga ndĩmũkuĩte ngĩmũtwara thibitarĩ na we ndakũnyonera kĩene ona hanini niĩ nani nĩ njiguĩte ruo rũnene mũno rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ wega mũciari gwĩciria ũhoro wa mwana na nĩ wega ũhoro wa mwanake ũcio wakwa acenjie oro rĩu before tũrĩkĩrĩirie Triple M nĩ tũkũiguĩte hau gabere mamu nĩ egũtwĩrĩte ena mũgũnda na akĩrĩ na mũbango wa gũkorwo akĩenda gwaka nyũmba na ndiũĩ mam kĩrĩa ũndũ ũcio ũrawona atĩ ndiũĩ kana no wĩre mafans maku tondũ twĩrire wĩna mũgũnda no wĩkĩrĩ na mũbango wa gũkorwo gĩaka nyũmba nĩgetha ona at least aume rento nĩ ndĩkĩoya no nĩ ndakĩremirwo nĩ kwamba gwaka kĩ mwena ũrĩkũ ndingĩririkana Ngai
njiguĩra tha oma na nĩngũririkana. No tũtũme agĩe gwake nĩgetha atige kũrĩha rent, ĩtiguo Mumbies? Na we mwĩroreri hau ũratwĩrorera wĩ gũkũ ũguo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ona ndĩmũhe kĩaya kĩngĩ nĩ mũndũ na ndiraririkana nũ waheire, kuma ndarwara nĩ ũndũ wa kũrakara, marakara magakĩra ngariganĩrwo nĩ maũndũ. In fact, mwanake ũyũ nĩwe ũkũcite ngwĩciria ndwari yaku na niĩ ndirarĩ handũ nĩ no nĩ gwĩciria Ngai ndarora ngona rĩngĩ twerekeire kũrarĩra, niĩ ngaigua ta ingĩgũrũka, na ndamenya tũtirararĩra nĩ ũndũ wa kwaga mbeca, tũrararĩra nĩ ũndũ wa mwana wakwa ũrĩa njiarĩte. Ngai aromũkanie. Mumbies. Mwĩroreri, this is very sad. Nĩ ndeto cia kũmakania mũno na tũgakĩhoka atĩ we mwana ũkĩrĩ hau ũguo, we ũgwĩtwo Maina, nĩ ũrakĩona ruo rũrĩa mamu wanyu aragerera. Very painful, very painful. Yani Maina ũrenda tu kũraga mamu wanyu, nĩ marĩa ũrakorwo ũgĩka. Ndiũĩ tũgũkorwo tũkĩmũteithia atĩa. This is bad. Ngai akũhe hinya ma na ndũgũkua gũtũra. Ndarigana nĩ kuga ona maono nĩ aheire kĩeya. Ndarigana nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona maono nĩ aheire kĩeya. Maono Lands ĩrĩa yakinywa iratũ. Nĩ aheire kĩeya na Ngai aromũrathima. Nĩ ũrakĩona ruo rũrĩa Maina ũtũmĩte mamu wanyu agerere, nĩ ruo rũingĩ ma. Niĩ Maina ndatũra ndĩmũkuaga ahana tarĩ kĩonje arĩ mũrwaru. Matukũ maingĩ ndĩmũtwaraga thibitarĩ, ndingĩrira tondũ ũcio nĩ wĩra wa mũciari, no ndendaga kũmenya ũguo na kũmũthomithia ndĩmũthomithĩtie tondũ nĩwe weregeire. Gũtirĩ ũndũ, gũtirĩ ũndũ. Ndiũĩ tũgũkorwo tũgĩka atĩa. Twamba, it's very emotional. Kila mũndũ nyũmba ĩno, kila mũndũ ekora akĩrĩra tondũ nĩ ũhoro wa kĩeha mũno makĩria. Na ndiũĩ nĩkĩ ciana citũmaga kũndũ mũciari akũrera ũtuĩke wa gũtũma agakena thutha-inĩ, ũratũma aikare na maithori. That's very bad na tũgakũmithia ũhoro ũcio, na njuge atĩ Maina ti kĩrathimo ũreyethera, nĩ kĩrumi ũreyethera. Na either you come now, kamũira thaa ici mamu wanyu arĩ ho, tondũ nĩ ũgoka kwĩrira thutha-inĩ waga gũka thaa ici. Na we mwĩroreri ũratwĩrorera, please ũkai tũnyitĩrĩre mamu witũ Nyambere, wanarathimwo nĩ rwĩmbo rwake, anaina nyĩmbo cia gũtũrathima. Just come
we support her, ona in fact onokorwo wĩ counselor hau ũguo no wĩrutĩre ũke ũmwarĩrie, tondũ ona thĩna mũingĩ mamu angĩhona thĩna wa meciria ona mĩrimũ nĩ yagĩthira, tondũ ona kũrwara kũrĩa arakĩrwara nĩ tondũ wa gwĩciria. So first of all twamenya harĩa thĩna ũrĩ, tũramenya nĩ meciria makĩrĩ na thĩna. Ũrĩ hau ũrĩ mũtarani no ũkorwo ũgĩũka ũkorwo ũkĩmwarĩria, have a section with her, ũkorwo ũkĩambĩrĩria thabarĩ nake nĩgetha nĩtũramenya no haritũ tondũ nĩwona nĩ mwana wake, no we can take her through a section and then nĩagũkorwo akĩrĩ sawa. Ũgũtũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra, gũgũ support na njĩra o yothe akorwo agĩũka gũgũ support. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 57 99 99. 0722 57 99 99. Nĩtũgũkorwo tũkĩmĩkĩra hau ũguo screen-inĩ, no ũkorwo ũgĩtũma kĩndũ gĩaku kĩnini kĩnene nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩrĩria mamu witũ na nĩgetha akinyũkie gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Oho ningĩ nĩtuma na mũrata wake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, he maũndũ maingĩ mamu atanakorwo agĩtũtarĩria, nĩũrakĩigua mũno mũno kĩrĩa kĩmũrakarĩtie nĩ mwana ũcio wake, na he maũndũ maingĩ akĩriganĩirwo, nĩtũgũkorwo tũkĩgĩa gĩikaro nake, koguo ndũgathiore mĩtambo ona hanini, tũkorwo tũkĩmenya rũgano rũrũ rũkĩrĩ ruothe. Wĩna mbica yake? Na nĩ mwanake mũnini, 25 years nĩ mũnini mũno. Ũyũ nĩ wa 25? Ahana mũnene. Akorwo na makĩria noga akĩrĩtie na mwaka ũmwe. Nĩ mwĩrĩ mũnene. Ũyũ nĩwe aretwo Maina, na ũyũ nĩwe ahahithĩtie mami wao na njĩra ĩyo, na kũratuĩka atĩ makĩrĩ na mũtumia wake, koguo tokorwo nĩ ũĩ. Mũtumia wake nĩ mũru mũno. Nĩ mũru? Nĩ mahanaine. Ndiũĩ kana nĩũcemanĩtie, mwĩroreri nĩũcemanĩtie na mwanake ũyũ, tondũ mamu wao ndoĩ kũrĩa mwanake wake arĩ, no ũkorwo ũgĩtũhe ndũmĩrĩri o yothe hau ũguo, Gĩkeno TV, Mombis TV no ũkorwo ũgĩtũtarĩria, nĩtũgũkorwo tũgĩkinyĩra mamu nĩgetha tũkĩmũ trace kũrĩa arĩ. Ũyũ nĩ akoretwo akĩhahithia mami wao, ona no tũkorwo tũkĩmũkinyĩra kũrĩa arĩ, at least ona ti tondũ tũmwĩke ũru kana kĩndũ kĩngĩ, oke arĩrio nĩgetha tuone kana nĩtũgũthondeka maũndũ. So ndiũĩ kana nĩmona wega, ũyũ nĩwe mwanake wa Nyambere ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũma agerere maũndũ macio mothe. Rĩngĩ ndirĩ mbeca njetereire mbeca icio cia mũico wa mweri, tondũ tarĩu nĩngoretwo itekũigua wega mwĩrĩ. Ũgĩcoka gũthiĩ, ona rĩngĩ ũgũthiĩ thibitarĩ ndũrakorwo na thumuni, gũtirĩ, nĩ akuire. Ũkona nĩ mũndũ nĩ nyamũ, nĩ mũndũ wĩna ũnyamũ mũingĩ mũno. Ngarigwo atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ũguo ndamwĩkire itangĩkĩmũherera atige kũherithia? Nĩ atĩa ndamwĩkire? Na nĩathomithĩtio. Ũrĩa wega ũru ndamwĩkire rĩ, nĩ gũtindaga ndĩmũkuĩte mũgongo ngĩmũtwara thibitarĩ ekĩonje. Ũguo nĩguo arandĩha. Ngai angĩromũteithia. Ũngĩona mũciari akinyĩte hau, nĩ ta arĩkanĩtie nawe Maina, koguo I know you will watch this video. Nĩtũgũkorwo please mwĩroreri witũ, help us to share this video ĩkorwo ĩgĩkinyĩra andũ aingĩ, nĩgetha tũkorwo tũkĩona mwanake ũyũ, tondũ gũtiramenyeka kũrĩa arĩ, tiguo? Ndiũĩ kũrĩa aikaraga, araikaraga na ha kĩanda. Aikara na hake? Aikaraga kũ? Gĩthurai 45. No nĩathamire kuo. Ndarathamire ngĩigua. No ndikiũĩ. No ũrĩa akoragwo akĩhũthĩra, no mea social media nĩciakĩingĩhire, so arĩ na account ciothe cia mami wao, nĩkĩo akoretwo akĩmoia ona arĩ kũnene. Naguo rĩu rĩ, mwana waku rĩ, tondũ nĩ mwana waku, ndũngĩmũhitha. Anything can happen, ĩno thĩ ti ya gũtũrwo. Na mũndũ athũkũmaga nĩ ũndũ wa mwana, tiga nĩ mwana rĩu agĩtua nyamũ toho.
ona thaa ici agũtungate indo icio cigakorwo o ciake. Nowe ndĩrathũkũmĩra mũtũrĩre witũ. Ngai akũhe hinya. Akũhe. Mũtarani ũkĩrĩ hau wĩrutĩre please ũke warĩrie mam nĩgetha ngoro yake ĩcokwo nĩ thayũ. Ndiũĩ ũrĩa gũgĩthiaga tondũ ndikĩrĩ mũtaramu, no nĩ njũĩ nĩ mateithagĩrĩria hanene andũ ũhoro wa meciria and stuff. Koguo no tũkene mũno mũtaramu angĩkorwo akĩoneka. Rĩu gwa kahinda gaka ndũgathiĩ ũrore mĩtambo, nĩ ngũkwĩrĩte mwĩroreri nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũrata wa mamu witũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya 1 2 3 kĩrĩa mamu akorwo akĩriganĩrwo. Yes, thank you. Thank you mũno mwĩroreri, tũkĩrĩ haha ũguo na mũrata wa mũini na mamu twendete mũno Elizabeth Nyambere, nĩ agũkorwo agĩtũgeithia twambĩrĩrie na marĩtwa make, etagwo atĩa, mamenyanire rĩ? Yes, we pick up from there. Okay, ha marĩtwa njĩtagwo Celestine Wambogo, na mamu nĩ mũrata wakwa mũno mũno mũno. In fact we are neighbors tondũ gwakwa nĩ na haha kĩanda, ũguo time to time nĩ njũkaga kũmũngetia, no rĩu nĩ ngoretwo njũrĩte tondũ nani nĩ ngoretwo na tũmathĩna ũguo twa mĩrimũ, but nĩ mũrata mwega, na o toguo mwaigua auga ciana ciake nĩ acirerete, in fact arerete ciana ciake single handed, na ũrĩa ingĩmwĩta mũtumia ngatha tondũ ndarĩ arekereria ciana ciake. Ũrĩa njũĩ kahinda karĩa tũmenyanĩte nake, nĩ akoretwo mũtumia wendete family yake mũno mũno mũno, especially mwanake ũcio wĩtagwo Maina, nĩ amwendete na njĩra nene mũno mũno mũno. Ndanoka haha ngakora makĩrĩanĩra hamwe, ndanaigua nginya ũrĩa mararia andũ no ũkorwo na mwana no mũkorwo mũtirĩ ndũgũ, na no ũkorwo na mwana na mũkorwo apart from gũkorwo mwana waku nĩ mũrata. So Maina nĩ mũrata wa mami wao, na ona kwĩ hĩndĩ njũkaga nake tũcemanĩtie handũ tũthiĩte meeting ici cia aini, tũkamũria we nawe ndũngĩtiga Maina? Agatwĩra ũyũ ndingĩmũtiga, yani akamũhĩmbĩria, ũkona wendo ũcio wa nyina na mwana nĩ manyitanĩte mũno. So niĩ ũrĩa ingĩenda no nyende kwarĩria Maina, na nĩ njũĩ nĩ ekuona video ĩno. Maina ndakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ũcoke mũciĩ na ũherere mami wanyu, better late than never, tondũ no ũcokage kwĩrira ndekaga ũũ nĩkĩ, ndaregire kũigua mami witũ nĩkĩ, ndaregire ndamwĩkire ũguo nĩkĩ. No kwĩrira gwaku later gũtingĩgũteithia, but thaa ici mami wanyu nĩ mami wanyu. Ndakũhoya harĩa ũrĩ Maina, coka mũciĩ mwaranirie na mami wanyu, na niĩ ndĩna ma ngoro yake ĩkoragwo ĩ hũthũ, na ti wendo ũrĩa mami wanyu akwendete naguo ndĩna mawoka nĩ egũkũrekera. Na okay, o ũguo arauga ena bitterness nene mũno tondũ thaa ici ready nginya gũkũheana kwĩ borithi. Gũtirĩ ũndũ mũritũ ta mũciari kuga atĩ ona no anyitithie mwana wake. So nĩ ndaigua ndahutio mũno nĩ ũhoro ũcio nginya ndarĩra maithori, na I hope Maina harĩa ũrĩ, please maithori macio twarĩra mũciĩ ũyũ ndũgetĩkĩre makũhutie na njĩra ĩngĩ, ũcokage kwĩrira. Coka mũciĩ mwaranirie na mami wanyu, ũmwĩre mamu nĩ ndahera, nĩ ndoire mbeca ciaku, nĩ ngoretwo ngĩkũhangaica tondũ mami wanyu nĩ arauga nginya nĩ arararĩra, na arararĩra Maina nĩ ũndũ waku, tondũ mbeca icio nini
onaga niĩ ndĩna ma nĩ ikoretwo ikĩmũ sustain. In fact na hau kabere ndararĩ na thĩna tondũ mbeca ciake ciũkaga akarĩha nyũmba, akagũra irio, akagũra, niĩ ona nĩ ndĩmwendeirie indo mũciĩ ũyũ, so ti mũndũ ũkoretwo na thĩna. No Maina, we nĩwe ũrangaica mami wanyu. Ndakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũcoke mwaranĩrie na mami wanyu na nĩ egũkũrekera Maina. Please, please, please. Thengiũ mũno. Nĩ ũhoro wa kĩeha nginya nĩ tũrarigwo what to do juu it's very sad. Ndiũĩ kana ũhoro nĩkĩ ũkuonete ta mam ndanakorwo agĩtũtarĩria tondũ nĩ arariganĩrwo. Okay, ngwĩciria mam nĩ atarĩrie maũndũ mothe. Okay, mũrimũ-inĩ ta mũrimũ wa Shiro nĩ depression. Shiro nĩ akoragwo na mental disorder na nĩ akoretwo mũrwaru kahinda karaihu. So ngwĩciria hau mam ndararirikana wega na no ende ũteithio wa naihenya. Nĩ arĩanjia kũrigitwo hihi? Okay, ndigwĩciria nĩ agĩa na ũrigitani proper tondũ rĩu nĩwona mami wao nĩ mũrwaru. So ũkona ona mbeca iria arona rĩ, ararĩrĩra mũrimũ wake tondũ ningĩ nĩ aturirwo mũno na nĩ akoretwo atarĩ gũkũ gwa kahinda. Ũguo niĩ ingĩhoya andũ a wendi mwega mamenye he mũrimũ wa mam na he mũrimũ wa Shiro. Ũguo no ndĩmahoe tu mamũteithĩrĩrie arigitwo na mam arigitwo acoke normal. Tondũ mam ti mũndũ wa kũhoya mbeca, nĩ mũndũ wĩhotete na nĩ mũndũ ũkoretwo ehotete. So tiga nĩ mũrimũ ndangĩkinyĩte hau. Na Maina please, nĩ ũraigua ona tũkĩaria mam no araikia mũgambo, nĩwe ũratũma thĩne, nĩwe ũmũrakarĩtie, nĩwe ũmũthĩnĩtie. Please ndahoya Maina coka na mbeca icio ũroire, please cokeria mami wanyu. Mũcokerie please, atige gũtinda agĩkũgweta. Na thikũ ici ciana ciatuĩkire igũta, ũrenda mami wanyu agũthũkũmĩre na nĩ akũrerire. That's very bad. Shame on you. Yes, that's very bad. Tugakiuga nĩ thengiũ mũno, nĩ wĩra mwega mũkorwo mũkĩruta gũkorwo mũkĩrũgama na mam. Nĩ njamba ya rũrĩrĩ, tumugaga ngatha, atumia ngatha ti njamba. Yes, atumia ngatha na nĩ tũmwendete mũno. Ona hau ĩrori-inĩ njũĩ mũrauga woi, I can see your comment section ũrĩa mũgũkorwo ningĩ mũkĩ encourage our mam tondũ nĩ mũndũ tũmwendete mũno kuma tene. Niĩ tani ndatuire kũmũigua ndĩ mwana nginya thaa ici ũguo bado na nĩ ndĩmũtĩĩte mũno makĩria. Na Ngai athiĩ na mbere na kũrathima mũciĩ ũyũ. We Maina ũrĩa ũkoretwo korwo nĩ ngoma akũhũthĩrire, please gĩa na ihinda rĩa gwĩcokia. Na thengiũ mũno, thiĩ na mbere ndũkananoge gũka gũcerera mam tondũ wakĩnjĩra we ũragĩikara haha. Rĩrĩa ithuĩ tũtakũhota gũka o mũthenya thiĩ na mbere kũmũceragĩra. Yes, nĩgetha ũgĩtũrore tondũ ũrona tũrĩ na fans nĩ tũraigua sad nĩ tondũ wa maũndũ macio makĩhanĩka. Na Ngai wamwe amũrathime, inyuĩ mwanoka gũkũ Ngai amũrathime. Kĩnjuge on behalf nĩ mũrutaga wĩra mwega na Ngai amwĩkage wega na mũtikananoge nĩ gwĩka wega tondũ Ngai nĩ arathimaga andũ arĩa mekaga wega. Thank you so much mwĩroreri witũ wa Gĩkeno ũndũ ũmũthĩ tũkiugĩte tũkĩrĩ o gũkũ. Na rĩu nĩ twakorwo tũkĩaranĩria na mũrata wa hakuhĩ mũno na mam, na rĩu mam nĩ akorwo agĩcoka gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha. Na rĩu no nyende ũkorwo ũkĩarĩria mafans mũndũ wanakũteithia. Ndanona nĩ warĩ kũndũ gũgwĩtwo JCM, Kĩengei anarũgama nawe, he mũndũ ũgwĩtwo Karangũ na aini aingĩ magĩtiganĩte manoka gũkũnyitĩrĩra. Ũmarĩrie matikanoge na pia mafans arĩa mathiĩte
atĩ nĩ mũrakĩigua mathĩna marĩa arakĩgerera kwa ihinda rĩrĩ, okorwo wambĩtie kũmũteithia last year, this is nĩ akoretwo akĩgerera ihinda iritũ, nĩ atuĩrĩte kuma 5 months ago akoretwo akĩgerera ihinda iritũ. Rĩu itegũte mahinda, reke ngũhe mwaro nĩ kũrĩ we. Atĩ ũkwenda njuge atĩa? Warĩrie mũndũ wanagũteithia, mũndũ ũthiĩte na mbere na gũteithia acio arata aku, na mũndũ o ũgũthiĩ na mbere na gũgũteithia. Yes, matikanoge. Noguo. Niĩ rĩ, ingĩtua gũcokia ngatho nĩ nyingĩ, tondũ arata akwa, nĩ kũrĩ o andũ manyendete, nĩ ndĩ arata, na no njugire Ngai amarathime. Nĩ tuge ta rĩu he mũndũ ũgwĩtwo Karangũ. Karangũ nĩ aranjĩrĩte nĩ akwenda tũcemanie nĩgetha tũbange kaũndũ tũngĩka. Ũcio nĩ mũrata wakwa ũmwe. Harĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩengei, nake nĩ mũrata wakwa. He mũndũ ũngĩ nake ũgwĩtwo, ndĩrariganĩrwo nĩkĩ, marakara magakĩra. Ngai akũhe hinya. Ngai, hena mũthuri mũrata wakwa, ndamwĩta ũ? Bishop JJ Gĩtahi. Nĩ ndamũgwĩta. Nũũ ndakwĩra ũraheire kĩeya? Kĩnyua iratũ. Maono lads. Nĩ araheire kĩeya. Na nĩ anjĩkĩte wega na Ngai amũrathime. Nĩguo? Rĩu niĩ rĩ, na andũ arĩa angĩ mandeithĩtie. No rĩrĩ, nĩ mekĩte wega nĩ kũndeithia. Na Ngai witũ amatũrie na amarathime. No rĩrĩa mwana ũcio wakwa ekuona ngĩteithio nĩ andũ angĩ, we akĩmisuse mbeca ciakwa rĩ, areciria atĩa? Thĩ ndũkona nake anga ndarĩ na hakiri, kana akorwo arĩ ũndũ hihi wamũnyitire. Githĩ ndũkona gũkoroka kũu nĩ gũkoroka kũnene mũno. Na mwana ũcio wakwa ndĩmũthomithĩtie, na in fact ngacoka maũndũ marĩa mothe ekwenda ta mwana wakwa ngamũhingĩria, akorwo nĩ mbeca, akorwo nĩ bata enaguo wondũ ngamwĩkĩra, na ngakorwo tondũ ndendaga rĩrĩ, nĩ ndendaga athome nake akĩahota kwĩrũgamia na mũtũrĩre wake, tondũ niĩ ndiathomire na itũmi ciakwa, ndathomire ndakinyire form 1. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, arata akwa acio mandeithĩtie, mũndũ akaheaga kĩeya, Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Mwanake ũcio wakwa nĩ athiaga akaruta mbia, niĩ ngekora itarĩ orona ki. Niĩ ngakombaga mbeca cia kũrĩa, niĩ itoe niĩ ngarĩha nakĩ, tondũ rĩu mbeca niĩ ndirĩ wĩra ũngĩ tiga wa kũina. Nĩ gũkinyaga hĩndĩ ta rĩu ũguo, ngaigua rĩu rĩ, ona wĩra ũcio ndĩretirwo wa kũina rĩ, ti ta ndĩrahota, tondũ ngoro yakwa ĩ kũraihu, na ona rwĩmbo ngĩina nĩ ndĩrariganĩrwo. You can't imagine. Ndathiĩ stage, ngaigua nĩ ndĩrariganĩrwo ona kũnyitithania rwĩmbo ũrĩa rũinagwo, na nĩ rwakwa na nĩ ndungĩte na ndũranyinaga. Nĩ gũkorwo mũtwe wakwa ũtarĩ mwega, which is very bad. Kũu nĩ kũraga mũndũ, na kũu nĩ mwana kũraga mũndũ mũciari. Rĩu rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũneneheire mũno, na Ngai amũteithie na amũhe ũũgĩ, amenyo nake nĩ mũciari. Na rĩu ningĩ ona mũtumia wake ndingĩriganĩrwo, tondũ mũtumia wake rĩ, aririkane mũtumia wake ahana ta niĩ, na ena ciana aciarĩte. Hĩndĩ ĩrĩa akwaga kwarĩria mũthuri ũcio etaga wake, kana mwana wakwa, akona makanyitanĩra manjĩke ũru nake, amenye ũhoro wa rũciũ rũtiũĩkaine, no nake no ekore, na nĩ ũru. Niĩ ndingĩmahoera ũru, no ningĩ kĩrĩa gĩ gĩakwa niĩ nĩ manjokerie, tũtigane ũguo, na Ngai amarathime. Mam ariona kĩrĩa, no nigua mwanake wake nĩ amũrakarĩtie mũno mũno mũno. Rĩu ndĩrenda warĩrie mũtumia ũcio, na kuonagia mũtumia wake kwaga kũhe gĩtĩo. Rĩu harĩa tũkĩonana nao rĩ maikaraga handũ na ha kĩanda. Rĩu rĩrĩa mambĩrĩirie kũiya mbeca icio rĩ magĩthama,
Rĩu ndiũĩ ngũkũra kora maikaraga. No ti atĩ no ũgĩcaria mũndũ ũkĩmwage. No githĩ ndũkona nĩ no ndiĩ ndathi kũmacaria kuma hĩndĩ ĩyo mathamire. Tondũ mathire nĩgetha makĩhithe handũ itangĩkĩmona makĩruta mawĩra macio. No Ngai aromakania. Ũguo tu noguo ingiuga. Thengiũ mũno. Nĩũrakĩona mam bado arĩ ona bitterness nĩ tondũ wa mwana ũcio wake ũgwĩtwo Maina. Mũtumia ũrĩa mũũgĩ akaga mũciĩ wake. Ũrĩa mũkĩgu atharagia na moko make. Ndagĩrĩirwo ta mũtumia nĩ kũrekaga Maina wakwa eke ũguo. Tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa mandehagĩra mbeca icio nĩ ndĩmaheaga na nĩ ndĩmateithĩtie. Kadri ya uwezo wangu. Harĩ ũhoti wakwa ũkinyĩte. No ona mandehere mbeca icio no ndĩmaheaga. Nĩwona mũtumia ũcio ndagĩrĩirwo nĩ kũreka Maina ekage ũguo. Ona nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũmũkania. Akamwĩra mami ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka mami ũguo. Tũmũtigage twoyage mbeca ciothe tũkamũtiga ta gĩa kũrĩa. Niĩ hoyage mbia na nĩ ndutaga wĩra. Ũguo nĩ ũru. Koguo na mũtumia ũcio wake onake to mwega. That's very bad. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ direct tuma twarĩrie mafans. Nĩwacokeria ngatho mũndũ ũgwĩtwo Bishop Ben Kiengei, harĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua wa Iratu wa Maono Land, harĩ na mũini ũngĩ ũgwĩtwo Karango wa Mũraya na aini aingĩ. Na aini arata akwa aingĩ. Ona ndiũ ingĩambĩrĩria nginyie ha. Mere matige kũnoga. Matikanogere gwĩka wega. Ngai aromũrathima. Ngai aromũrathima. Na ndũkananoge nĩ gwĩka wega. No nemwo nĩ gũkũrĩha niĩ. No kwĩ Ngai wonaga ngoro ya mũndũ. Wĩkaga wega na wĩkaga ũru. Ngai nĩ amũrorete. Akamũgerera kũringana na maũndũ make ũrĩa matariĩ. Na ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Ngai amũrathime inyuĩ mũnjĩkĩte wega. He mũndũ ũngĩ ningĩ ũretwo Mary wa Heze Ndung'u, nake nĩ agũteithĩtie hanene. Nĩ mũrata wakwa. Mary nĩ mũrata wakwa wa Heze. Na Ngai nĩ amũrathime. Amũrathime. Rũciũ ena igongona ĩrandĩka ũndũ magathiĩ. Nĩ magoka. Ona ni no ngakorwo kuo. Nĩ ũgoka? Nĩ ngoka. No ngoka. Koguo mwĩroreri ũgoka tũnyitanĩre kũu na tũnyitĩrĩre mam. Namba nĩyo ĩyo ĩkĩrĩ hau ũguo screen-inĩ. Wanamũteithia ndũkanoge. Thiĩ na mbere tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ ciana ciake. Na nĩ mũgũkorwo mũkĩrathimwo. Mwana ta ũrĩa mũndũ aciarĩte na mwĩrĩ. Thengiũ mũno makĩria. Nĩ ngoretwo ndĩ na ciana itaciarĩte. Na Ngai aromarathima. Nĩ meyũĩ. Ngai aromũrathima. Nĩguo nĩ ũkũbatara gũcokia ngatho. Gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta gũcokia ngatho. Na mũciari akorwo na kĩrathimo na kĩrumi. Koguo it's you to choose. Ũbatiĩ gũkũingĩra kĩrĩa ũkwenda. Koguo nĩ wega gwĩka atĩa? Gwĩka wega. We mwĩroreri tũthiĩ na mbere na gũteithia mamu witũ. Na ũkorwo wĩ mũtarani no ũkorwo ũkĩmũkinyĩra nĩgetha ũtuĩke wa kũmwarĩria. Ndiũĩ kana harĩ kĩndũ twatigia Mũmbiz ũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ. Tũcokere namba ya thimũ tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ cigana 0722 ndingĩriganĩra kwaria ma 0722 579999. Twakũma ici ndakuoya ciakorwo mũgĩtũma ici nĩ cigũteithia mam na nĩ agũthiĩ kũrigitwo na mwana wake ũrĩa ũkĩrĩ na mental disorder. Nĩ twakorwo tũgĩtarĩrio athiĩ nake gũkorwo akĩrigitwo. Thengiũ mũno makĩria we ũkoragwo ũkĩoya kanya gũkorwo ũkĩrorera video citũ. Ngai wa muoyo akũrathimage na ngũririkanagia kaingĩ ndũkerorere ningĩ video ũriganĩrwo kũhihinya subscribe button. Kau nĩ gatwĩkĩraga hinya. Ririkana gũ subscribe, kũ like no share this video nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkinyĩra andũ aingĩ ta ũrĩa kũngĩhoteka. Okorwo ũratũrorera wĩ nja wa bũrũri na gũkũ Kenya, thank you so much. Niĩ harĩtwa njĩtagwo Triple M Favored. Twĩrĩgane mũthenya ũngĩ. Bye bye.